Inyuĩ airĩtu nĩ mũramakia, nĩ mũrĩrogithia ciana icio cianyu, yaani tondũ nĩ waciara na mũndũ ndũngĩrerera mwana wĩ wiki surely? We wathiĩ wakora ndungata ya Ngai na nĩ ũĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai, wathiĩ waharũrũkia nguo ciaku, wathiĩ wamũikia magerio-inĩ, wamwehereria ũthingu, ũcoke ũtinde gũkũ ũkĩmwanĩka. Ndikuga ũndũ, no niĩ rĩ nĩ nyonete atumia marerire ciana ciao matarĩ na maũndũ ma vituko na sarakasi. Tene gũtiarĩ na mĩtambo. Rĩu tondũ nĩ wanĩka, nĩ wanĩka Paul Mwai, sawa nĩ agũteithia? Ndanagũteithia, no nĩ weciria nĩ wamũconorithia. Ta menyai, nĩwona ciana icio Ngai amũrathimĩte nacio mũkagĩa na athuri? Nao athuri makarega gũ take responsibility. Kairĩtu gaitũ ta tigana na, na tiganai na ahunjia. Ũmenye we ũthire wakora mũhunjia wamũikia magerio-inĩ. Tondũ korwo nĩ wonire mũhunjia ũcio nĩ arakwenda nĩ ũngĩamwehereire. Let us try purity. Angĩkorwo wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, try purity. Tũtikaugage twĩna ũthingu na nĩ ũthingu ũtaroneka. Rĩu mũrĩtinda mũkĩanĩka ahunjia gũkũ matiramũteithia matiramũteithia nĩ mamũciarithirie matiramũteithia. Actually rĩ, akorwo ndarenda gũgũteithia rĩ, please work hard. Nĩ agoka along the way nĩ agagũkinyĩra. No rĩu rĩrĩa wamwanĩka rĩ, wathũkia maũndũ. Wathũkia maũndũ my sister. Ndirauga athuri matiga take responsibility. But then, ti gũkũ mĩtambo-inĩ, gũkũ mĩtambo-inĩ no maũndũ marathũkana. Rĩu no akĩanĩka Paul Mwai. Nĩ sawa, nĩ twakĩmenya nĩ aciarire nawe na nĩ ũthiaga gwake ũgakora airĩtu, nĩ wamũcambithia, haya, then, nĩ twagũteithia ithuĩ andũ a social media? Eh, nĩ twagũteithia? Tũtinagũteithia, no korwo ũrakirire wĩrerere mwana waku, kana kamwe mũndũ no aremwo nĩ kũrera biũ biũ, na ndũrĩ na ndũrĩ mũrwaru, kana gaka kamwe. Kila mtu anaweza lea. Angĩkorwo ndũrĩ na thĩna wa mwĩrĩ, Ngai nĩ akũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, kana kamwe. Haya, ambĩrĩriai iharo, mũtithiĩ, hena mũthuri ũyũ wa Comfort Home, ndaiguire aruma kana karĩa aciarĩte na mũtumia ũcio, Kariũki wa Comfort Homes, akarumire nginya ngĩiguĩra kahĩĩ kau tha ngiuga wũi mehia nĩ mau. O nyina agĩkinyĩra atĩ mwana wake ateithio. Nĩ sawa nĩ waciara na gĩtonga no gĩakĩrega rĩ, ndwambe mũ relax ithe ndagetha mwana wake. Athuri nĩ mendete ciana ciao no ti mĩtambo-inĩ. Kwanĩkana gũkũ bado. Pastor Paul Mwai, onawe no wĩke maũndũ ta maya? Njũragia atĩrĩrĩ, arũme, arũme arĩa mũteaga ciana, arũme arĩa mũteaga ciana na mũndũ akariganĩrwo nĩ mwana ũkaga gũteithia mwana, mũkoragwo mũgĩciria atĩa? Angĩkorwo biũ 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 nĩ ũramenya he gĩko wekire, eh? Na nĩ tũrakĩona ti gũbĩki, tũrakĩona nginya mbica mũhũrĩtwo mũnyitanĩte ciande. Tũtikĩrĩ na ũma ũcio wa kuga wa kwĩtĩkia kĩrĩa biũ ĩ, wa kuga akĩrĩ mũndũ waku ĩ. No mũndũ ndarĩ hĩndĩ agĩũka kwambia, ndigwĩciria no nyume kũrĩa ndauma na ũgũrũki wakwa njũke nyambie kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ, mũndũ itoĩ. Nyambie kuga nĩ aheire mwana kana nĩ twaciarire nake kana kĩ, no arũme arũme kũngĩ nĩ mũhĩtagia, ndĩ ta mũndũ mũrũme kũngĩ nĩ mũhĩtagia, tondũ niĩ nĩ ndigagwo kana nĩ wagĩire kana nĩ wekire ũrĩa wekire na ũkĩrwo he ũndũ wathiĩ na mbere, ũgacoka we ũgatua gũtirĩ ũndũ ũramenya na ũgakira. Na niĩ ndĩrauga by the way nĩ wega ũguo mũranĩkwo mitandao-inĩ tondũ tũtikamenya. Na mũndũ egũtũra atecekete akĩmenyaga ithe wa mwana harĩa arĩ, ithe wa mwana ena mbeca na mũtirenda kwanĩkwo. Akorwo ndũkwenda kwanĩkwo ĩ, thingata maũndũ marĩa mabatiĩ. Mwana nĩ waku, rera mwana waku, tiga gwetagĩrĩra atĩ no nginya ũke wandĩkwo gũkũ mitandao-inĩ nĩguo tũmenye nĩ ũĩ gũciarithia kana nĩ waciarire kana na nja. Rerai ciana. Tigagai gũte ciana. Mwana ndakoragwo na mahĩtia. Akorwo nĩ mwekire ũrĩa na mwekire na nyina na mũkĩremanwo na nyina, fuata mtoto, mwana nĩ waku, thakame nĩ yaku. Ũtigagĩra nyina arerwo nũ? Madam ũyũ ndĩraigua akiuga ndarĩ wĩra na nĩ wamũheire mwana, ũrenda mwana waku arĩe kĩ? Tĩri. Rereni watoto. Mũndũrũme ũyũ nĩ athiĩ nĩ akora mwana, mwana ũcio nĩ innocent, nĩ gũcaba aracaba. Baba wao e rĩtwa na baba wao e mbeca. Koguo ti atĩ no aremwo, mũtumia ũcio angĩgakinya haha kũmwanĩka amũgeretie maita maigana. Na niĩ ta ũcio cai niĩ nĩ ndĩrĩnyuaga na ngamwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ndwanjia kũrera mwana, ndũrere mwana, mwana atakĩrĩ na mahĩtia. Na niĩ nĩ mũĩ nĩ ndetagĩra atumia, ana niĩ ndikaga kũmũtetera, ona athuri nĩ ndĩmatetagĩra, ona Karangũ no ndĩramũtetera, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, rekei tũkoragwo mwena wa kĩhoto. Kĩhoto gĩtirĩ gender. Mũthuri ũcio nĩ erwo atĩrĩrĩ, arere mwana. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ waruta mũtumia thuruarĩ rĩ, ndikanĩrĩre mũno haha rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ waruta mũtumia thuruarĩ rĩ, mwana aciarwo rĩ, kana ũgĩita thĩiniĩ rĩ, tũrĩciragia nĩ nyau ĩgũciarwo. Kana koneka rĩ, chukua jukumu, responsibility. Nĩkĩo twĩna deadbeat fathers nyingĩ gũkũ. Nĩkĩo ciana, gũtirĩ, niĩ njugaga gũtirĩ, andũ maugaga nĩ kũrĩ namba ĩrĩa angĩkorwo, namba ĩrĩa angĩkorwo wĩ hau, nĩ twarĩ nawe ndũgũ itahikanĩtie, wĩ kana gakwa, ũke ũnjethe. Ndingĩenda kũigua mwana wakwa akĩrĩa thĩna, ici ingĩ ngĩtwara kũrĩa ndwaraga thukuru. Aca, nĩ ũngĩrwo nĩ ũrĩ kana gakwa, tondũ niĩ ndikĩrĩ mũraika, ndirauga ndĩnakorwo ndĩ mũraika, na okorwo ndĩrĩ ũka ndere mwana wakwa. Ona no njigue ũru mũno kũigua atĩ he mwana wakwa na hau ũngĩkorwo akĩrĩa thĩna ndĩ muoyo. Koguo tũtirĩ sanitizaga atĩ mĩthige gũkũ, atĩ tondũ tũrĩ Agĩkũyũ wa imani. Aca, na angĩkorwo wĩna wĩ deadbeat father hau ma Ngai nĩ ũrĩ kana, reke ngwĩre ona ũngĩhoya Ngai ũmũhoere kũ, mwana ũcio akĩrĩaga thĩna, irathimo ciaku na mahoya maku matigakinya. Tondũ Ngai e bata mũno na ciana na atumia. Angĩkorwo gwĩ kana gaku karĩraga handũ na ciana ciaku ũrathomithia wega, reke ngwĩre icio ciahota gũkaga gũgũteithia, thiĩ ũrere mwana waku tondũ ona nowe waiguire wega. Enda lea mtoto. Wa imani reke tũitikanĩrie kĩndũ kĩmwe, tũtirĩ sanitizaga mĩkora. Na rĩu ona angenie mũtumia Niĩ ũcio hakwa rĩ, Na rĩu niĩ hakwa angenie ndĩ wa nĩ imani gwetha reke ngwĩre, o mũndũ na kĩhoto, we ithuĩ ndwaria ngirĩte, o mũndũ na kĩhoto Nawe gĩake. aruga. Niĩ hakwa ndĩreyũria atĩrĩrĩ, ndĩreyũria atĩrĩrĩ, trend ĩno ĩrehetwo gũkũ TikTok rĩ, atĩ hingo ciothe kũrĩtindaga gũkĩhũrwo riboti, ĩ ng'ania nĩ aciarire akĩrega, kũthikagĩrĩrio o mwana wa mũirĩtu nĩkĩ, atĩ mwana wa kahĩĩ ndangĩthikĩrĩrio, magĩrĩirwo gũthiaga kũ? Waimani hau niĩ tũtikũnyitanĩra tondũ Imani mũtumia reke ũcio ngũrie atĩrĩrĩ. We ndaenda Reke kuma ngũrie njeherie mũnua haha rĩ, ndũĩ ndirĩ ageretie gwaku. kũmwarĩria, ageretie Mimi siyuko kũmwarĩria kwako, siyuko kwa platform yako nyakanga. Aca tigani kũrumana, a a wa a rĩu nĩkĩ tigani kũrumana andũ aitũ, ĩno nĩ nyũmba tũciraga wega ona haha Reke njũrie wa tũtiracoka nĩ Imani. Reke njũrie wa Imani Banya. Reke kanya njũrie wa Imani kĩũria. Wa Imani atĩrĩrĩ ngũrie. Nĩ ũrĩ wona Wa mbere rĩ, mũno mũno ndiendete ma atĩrĩrĩ, ndeka ũguo ĩ, ndĩrenda gũthiĩ gũkena ndagĩka igĩrĩ handũ, ndathiĩ gũkena harĩa ndathiĩ niĩ ndathiĩ gũkena ndagĩka igĩrĩ ũguo ta ithaa rĩmwe ũguo, njoke njũke ngome. Rĩu niĩ tondũ ndathiĩ gũkena rĩ, mũreke nyambe thiĩ ngene, thiĩ ngene ngĩmenyaga atĩrĩrĩ, wa mbere ndĩracaidi na mwana wa kahĩĩ, na niĩ Nĩ ũndũ ndikũ ngwenda entertain gũkwĩra wa nonsense Imani icio cia rĩrĩ. Niĩ ndikorio kĩũria nĩ mũndũ ndathiĩ gũkena, mũreke nyambe thiĩ ngene wega handũ harĩ ho. Na rĩu we Banya rĩ, tũtigũkĩaria nyuma ya tent, gĩa na ihinda rĩega ũgĩthiĩ na mbere na gũtetera andũ erĩ mathire magĩkenanĩra ikeno-inĩ ciao na matiakũinvolvire, ma entertain no mahe platform. Ndakwĩra niĩ hakwa ngũcaidĩra mwana wa kahĩĩ na no nginya thikĩrĩrie mwana wa kahĩĩ tondũ niĩ ndikũ entertain ũngoma ũyũ nginya ciana citũ citirahikania na nĩ ndathiĩ. Aya nĩ tũgũkĩaranĩria, niĩ hatirĩ mũndũ ndacaidi nake, ndacaidi na kuga atĩrĩrĩ, mũini ũcio wetwo Paul Mwai rĩ, mũtumia ũcio angĩgakinya haha rĩ, ũrĩa atecekete na mwana ũcio rĩ, mwana ũcio nĩ mũciare nĩ Mwai. Mwai ti atĩ ithuĩ nĩ tũgũgwa sanitize, tongirwo aronire twacokia Karangũ na mũciĩ, areciria atĩ nĩ tũrĩkabaga kabaga njangiri. Niĩ ndĩ mwena wa kĩhoto. Justice has no gender. Angĩkorwo wĩ deadbeat father, no wanĩkwo haha na wĩ mũcanii mũnene, ũngĩgakinyania hau rĩ, thiĩ ũrore mwana. Korwo nĩ aroraga mwana, hatirĩ mũndũ ũngĩmwanĩkĩte. Makorwo nĩ areraga mwana ũcio, ona tũtingĩkanamenya. Mũtumia ũcio angĩgakinya arĩre, na nĩ mũrona ũrĩa economy rĩhana. Njĩra mũtu, ha wewe, aca. Aya nĩ athiĩ arere mwana. Imani atĩrĩrĩ, Banya. Banya, ngwendaga kwĩra wa Imani atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio rĩ, ona ti gũcanga okĩte gũcanga, aroigirie atĩrĩrĩ, arenda ithe, ithe, ithe wa mwana e sawa. Arenda ithe wa mwana arere mwana. Ona ti mũcango arendaga. Ũguo ndaretĩtie handũ acangĩrwo, arendaga no ta ũrĩa niĩ ingĩreherwo mwana wakwa. Na nyina mwana wakwa amenye nĩ ndĩ capable kũrera mwana ũcio. Hatirĩ handũ oka gwĩka atĩ oka nĩguo nĩ ũndũ ndeyumĩria handũ ta haha rĩ, nĩ ngũconoka na nyitire na nyambie kũrera mwana wa wakwa. Nĩ arere Yes. mwana. Ĩ, nĩ arere mwana. Ona mũtumia ũcio angĩgakinya hau nĩ amwanĩka rĩ, ageretie kũmũihũrĩra thimũ atarĩngĩ akaburokwo thimũ, hatirĩ kũndũ angĩmũkinyĩra. Nĩ eka wega. Ũndũ ũngĩ, Banya witũ, angĩkorwo mũtumia ũcio, angĩkorwo mũtumia ũcio ũteithio wake ũkuonekera TikTok rĩ, kana Facebook rĩ, kana WhatsApp rĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa etĩkĩre kũigua rĩ, nĩ kaba hihi angĩũka gũkũ nĩgetha mwana etĩkĩre gwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩmwe Kũrerwo. Jesũ, hĩndĩ ĩmwe Jesũ Kristo akĩgera kũrĩa ageraga rĩ, hena mũndũ warĩ hena mũndũ watũrĩte na thĩna mũingĩ mũno na nĩendaga gwĩkĩrwo maũndũ manene, no rĩrĩa onire akĩhĩtũka, maandĩko moigaga atĩ we ndendire kũmenya andũ ũrĩa mekuga, ĩndĩ we ahaicire mũtĩ igũrũ na agĩtana.